Agĩkĩra mũkonde riboti ĩno, komanda wa abithaa wathani wa matũra mwena ũcio nĩwe Sulaiman Rashid augĩte itoi icio ciraingĩrire mũciĩ gwake na kũmũraga. Rashid ongereire atĩ cibũ ũcio ararĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũrana na itoi mũno makĩria cia Al-Shabab mwena ũcio. Oho nĩ akanĩte ndeto atĩ kũrĩ obithaa erĩ mataramenyeka kũrĩa marĩ, akiuga atĩ marĩ na riboti ya obithaa othe mwena ũcio na atĩ hĩndĩ ya tharĩka ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũragurarire. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte aikari na ateti mwena ũcio morie thirikari kũmatia ũgitĩri makĩria kũrĩ arĩa maragitĩra mũingĩ. Tharĩka ĩno yũkĩte thikũ nini tu kuma aruti wĩra erĩ kwarĩ-inĩ ĩmwe ĩ mwena ũcio wa Mandera matharĩkĩrwo nĩ itoi na makĩũragwo. Kahinda-inĩ o kau andũ ana nĩ makuire hau hau rĩrĩa ngari ĩrĩa mauma nayo ĩrangire nduthũki ĩkwambĩtwo tĩri-inĩ hakuhĩ na kambĩ ya Dadaab mwena wa Garissa. Kũringana na mũtabania wa mĩbango ya thirikari mwena wa North Eastern Mohamud Saleh nĩ atĩ mũtino ũcio ũhanĩkire hakuhĩ na mũhaka wa Somalia, akiuga marekwo nduthũki ĩyo ĩkwambĩirwo obithaa arĩa makoretwo magĩtabania birigiceni mwena ũcio ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie. Ngari ĩyo yuma mũthemba wa Land Cruiser na ĩgũkuĩte andũ ana arĩa nĩ a bamĩrĩ ĩmwe no ndĩũĩyo wega kũrĩa ĩgũthiaga. Kũringana na obithaa Saleh nĩ atĩ mwena ũcio ndũkoretwo na njama ya itharĩka ica ikuhĩ kuona obithaa acio makoretwo marĩ maitho mũthenya na ũtukũ kũgacĩrithia ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.